Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ, thirikari ĩrĩgĩrĩire atĩ honi ĩno nĩ gũcokereria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na nyoka ya cuma ĩkĩnyogonda reri-inĩ ya kilomita 240 kuma Nanyuki nginya Nairobi, ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti cia Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu na ĩkarĩkĩrĩria Gĩcuka. Mwĩhoko nĩ atĩ thutha wayo ĩkwarahũra icagi na taũni iria riri wacio wahocetio mũcemanio-inĩ wa cuma ici igĩrĩ. Na no kĩonaga nginya reri ya Sagana nĩ ũĩkaine nĩkĩo inagĩrwo mũtoto wa Sagana. Ndikanarikana ingĩyo nĩ rĩrĩa reri yarehaga andũ kuma na kũndũ, ĩkarehe andũ kuma Congo, ĩkarehe andũ kuma kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ yarĩ taũni yarĩ na investments nyingĩ. Koguo reri nĩ ĩrehage o kũrĩa ĩrahĩtũkĩra nĩ ĩkũragia matũũra macio. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ndarĩkia kũrora ũguo ndacokia maitho na thutha rĩ, nĩ ndĩrona gĩtũmi gĩa gũtũma taũni ya Nanyuki ĩgakũra nĩ reri ĩno, tondũ kwarehagwo indo kuma Mombatha na reri igoka Nairobi igekĩrwo reri ĩrĩa ĩngĩ, na intention yarĩ kahũa gothe gathondekwo gekĩragwo bogi thĩinĩ wa Ruiru, nĩgetha karehwo KPCU, nĩgetha gathiĩ gakonyorwo gacoke gakonyorwo gekĩrwo o bogi, hatirĩ handũ gakoneka na rori gathiĩ nginya Mombatha. Reri ya mĩcũkĩ tũrĩa koretwo ĩkĩnanio nĩ andũ aingĩ arĩa mamĩonire ĩkĩruta wĩra mwaka-inĩ wa 2005 ikereka-inĩ rĩayo rĩa kerĩ, thutha wa kũgeria kũriũkio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũkui John Michuki, no ĩgĩkua o rĩrĩa thamĩirio ministry-inĩ ya ũgitĩri. Ria na nyeki ya ihinda rĩa mĩaka 14, gutu ũrĩa wĩ hakuhĩ o cuma-inĩ na rũkũngũ rũrĩa rwĩ mabuku-inĩ marĩa marĩ gĩtugĩ kĩa mĩhang'o ya reri ĩno nĩcio iraririkania andũ bata wayo. Reri ĩno andũ matirĩmĩonaga tu ĩkĩhĩtũka haha oro ũguo, nĩ gũkũgĩa ceceni ya mũgithi haha. Koguo andũ nĩ marĩkuagĩrwo haha, andũ nĩ marĩigagĩrwo haha, mĩrigo nĩ ĩrĩkuagĩrwo haha, mĩrigo nĩ ĩrĩigagwo gũkũ. Koguo taũni ĩno itũ ya Chaka yacenjia oro rĩmwe. Rĩciria rĩa kũmĩriũkia rĩathugundirwo tarĩki 3 mweri wa 11 mwaka wa 2017 rungu rwa ũtongoria ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nyeri mũtigairĩ Ndagĩtarĩ Wahome Gakuru. Atongoria thirikari ici 6 matumire thabarĩ ya kũrora reri ĩno kũrĩa guothe hungũrĩire, na makinya mũico wayo mwena wa Nanyuki magĩtua itua rĩa kũmĩarahũra. No bajeti ĩrĩa matemanĩirio nĩ kambuni ya reri ya ciringi bilioni 3 kũmĩarahũra na ciringi bilioni 23 kũmĩaka werũ, gũgĩtũma kĩoneki gĩkĩ kĩhane ta kĩngĩoya ihinda iraya. Hĩndĩ ĩyo kaunti ici ciarĩ cirute o kaunti ciringi milioni 100, ciringi milioni 600, ikĩhana tarĩ itata iria-inĩ. Turarora possibilities ithuothe to commit resources cia kũ rehabilitate twambĩrĩrie na milioni 100, na discussion no ĩragĩthiĩ na mbere nĩguo tũhote kũhingũra reri itũ. Nĩ twĩrĩtwo nĩ arĩa mena expertise mĩtambo ũhoro ũyũ wa gwĩka rehabilitation ya reri, magatwĩra kahinda-inĩ ga mĩeri 4 mĩeri 6 no makorwo marehabilitate reri itũ. Governors a Central Kenya Region nĩ manyitanĩte na magatwara petition ciao kwĩ mũtongoria wa bũrũri nĩgetha kuoneke budgeting ĩrĩa ingĩkĩrwo reri ĩno ĩthiĩ, no tonere kinye kũrĩa kinyĩte mũico wa reri Nanyuki, no tũrenda phase 2 yongerereke yũke Meru, ĩthiĩ Tharaka Nithi, yũke Embu, ĩcoke ingere Kirinyaga, ĩcoke back to Sagana. Thirikari ĩrutĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 2, nayo kambuni ya reri ĩgakunĩka ithabu rĩrĩ na ciringi bilioni 1, na bajeti ya kwarahũra reri ĩkinyanĩire. Ũtheri wa kũnyitithania kaunti ici nĩ wambĩrĩirie gũcangarara, mĩhang'o ya kũmĩarahũra ĩkĩambĩrĩria mwena wa Nanyuki, ĩgĩtongorio nĩ anake 400 a mbũtũ ya NYS. Kwĩhanda kwa reri ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe nĩ wĩira mũiganu wa ũtaaramu ũrĩa wahũthĩrĩtwo kũmĩamba. No ĩno ĩgeretie kũrengwo nĩ anake karema ĩno. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa reri ĩno nĩ kĩhandĩte. Wĩra ũrĩa mũnene ĩgũkorwo ĩkĩrutĩrwo arĩ kwehererio nyeki na gũitĩrwo mahiga, na mwĩhoko nĩ atĩ wĩra ũrĩa ĩrarutĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkwĩhanda mĩaka mĩingĩ ĩgũka. Tiga kũmũheanĩte NYS akorwo nĩ kũrĩ anake na airĩtu marĩbataranio kũruta gũtũgũta na gwĩka marĩa mangĩ, mwoka Kirinyaga mũkoya Kirinyaga,
mwoka guku Nyeri mukoya ya Nyeri mwathie Laikipia mukoya yako nigetha nao makirire bilioni icio 3 itikawatuike ati ikumo iguru ithie na andu tutaramenya. Riri ni ihinda ria keri ndiroka mwena uyu wa Kirinyaga na ndiri ndataukirwo kuria aikari a gicagi giki marutaga ucamba wa gutuikaniria ndaraca ino na kumwe makonekana ta mageraga mithia-ini yayo, no nie ndarora thi na ndatukania na mururumo wa mai ma rũĩ rwa Thagana ndikoragwo na ucamba wa gukira haha. No aikari a Kirinyaga mehokete ati wakini uyu mweru wa reri ino ya kuma Nanyuki nginya Nairobi, ndaraca ino nĩ imwe ya iria cigũthondekwo wegega nĩguo ciehererie andũ ta niĩ guoya wa kũhĩtũkagĩra haha. No gũcokeria reri ĩno riri wayo wa na hau kabere ti ũndũ ũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ ũgĩtua cira na moimĩrĩra ma kũmĩtiganĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe. Ceceni iria ciarĩ ngumo hakuhĩ ciothe ihana ũũ, icunjĩ ciacio ikĩgwatĩrwo nĩ etahĩri. Mwena wa Murang'a, mugunda wa reri ũtuĩtwo kĩara gĩa thirikari ya kaunti na mũciĩ wa andũ arĩa morũraga barabara-inĩ, nakuo mwena wa Nanyuki na Kĩganjo ceceni cia mũgithi ciatuirwo kanitha. He kũrĩa mũgũnda wa reri ũhandĩtwo indo ũruru wacio ũraitithia mũndũ mata, kũmwe barabara ĩgakwo igũrũ wa reri na kũngĩ andũ makĩgwatĩra mũgũnda wa reri ta thoko cia Chaka na Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri na mwena wa Bombo kaunti-inĩ ya Murang'a. Thoko ici cikoretwo irĩ gĩtugĩ kĩa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, makĩria ma 10,000 maturanĩirwo hamwe arĩa marona hinya wa gũthama. Maũndũ maya ningĩ nĩ Januari mũtũreheire ciagago stress agakĩ nginya mũndũ akaigua tangĩrĩra tondũ kĩbĩra gũkorwo gũkinyanĩte gũkinya na andũ na mũgithi ũcio no ũhĩtũkaga ona gũkũ nginya ũrĩa gũikaire kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũikaru wega gũkĩra ũrĩa kĩbĩra gĩkoragwo kĩhana. Nĩ tondũ niĩ ndĩna ciana 3 secondary na no ndĩragiginyana, rĩu niĩ ndĩrauga tweherio gũkũ kahiga ngũmũnengera ũmwe rĩgathi nengere ũcio ũngĩ woti nengere ũcio ũngĩ tondũ ndagĩcoka mũciĩ rĩ ciana ciakwa cikũrĩa andũ. Atongoria kaunti itiganĩte makoretwo makĩambĩka kambĩ cia kwĩguithia andũ metĩkĩre reri yarahũrwo, yani wawe rũndũ we mũrenda kuona gũkĩra mũmbunge nĩ sawa. Ĩndĩ makoretwo magĩthaitha rũhonge rwa reri rwatua kũmathamia rũkorwo na guoko gwa tha. No mwena wa Chaka, thoko ĩrĩa endia arĩa mereri igũrũ merĩgĩrĩirwo gũthamĩrio ĩkũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Ti atĩ kwĩ mũndũ ũrabinga reri ĩno, nĩ njega na nĩtũrakena nĩyo. O ũrĩa andũ a Mombatha marathiĩ na reri rĩ, ona nĩ ngwenda andũ aya rĩrĩa maroka Nairobi magoka na reri. No nginya na ithuĩ tũkĩmenyerere atĩrĩrĩ, tũtigaita tũkĩonoria, tũtuĩke nĩ twarehe reri nake mũndũ ũroyonagĩra kanyamũ rĩ atuĩke nĩ atuĩka mũhoi. Koguo twagĩrĩire gwĩciria solution tũrĩ na andũ meciria-inĩ, no ti gũkĩra kĩroko twĩciragia ũhoro wa gĩcuma kĩrathiĩra igũrũ rĩa cuma tũgatua kĩu kĩna bata kũrĩ mwananchi tondũ mwananchi ena muoyo. Ningĩ ona ũngĩmoria rĩ mũgithi waikĩirie ũkura. Nakuo mwena wa Karatina, mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua na gavana Mutahi Kahiga nĩ mahotete kũiguithia rũhonge rwa reri rũtigathamie onjoria a thoko ya Karatina kiundutho, ĩndĩ mekweherio reri-inĩ na mita 9 o mwena, wĩiguithanio ũrĩa ũkinyanĩirio mũcemanio-inĩ wa komishona wa gĩcigo gĩa gatagatĩ na atongoria kaunti ya Nyeri. Ona twerwo twehute reri korwo no matuonie harĩa tũgũthiĩ, tũtiregete kuma haha reri, no matuonie kũrĩa tũngĩthiĩ. Mangĩambĩrĩra na ũgĩthaka-inĩ mambe mathondeke macuma macio manyitithanie na ithuĩ matũnengere ihinda rĩu tũkorwo tũkĩendia, atĩ mangĩrĩkia na macuma mothe mahagĩkanio na andũ ciothe na andũ ciothe rĩ, ithuĩ matuonie atĩ nĩ meharĩrĩirie mũgithi wambĩrĩrie kũhĩtũka, ithuĩ no twehere. Tugĩte atĩ o kũndũ kũrĩa kwĩna andũ mahũra biacara, akorwo nĩ haha Bombo nĩ twaririe na gavana ũrĩa tũgwĩka, akorwo nĩ Karatina nĩ tugĩte tũgwĩka, akorwo nĩ Chaka nĩ tugĩte tũgwĩka, na tũraugire reri nĩ gũtake time gwaka maybe hakuhĩ mĩaka 2, no kũrĩa kwahũrwo biacara nĩ tũkũhe andũ time ona tũhote kũmarelocate. Tũrenda kũigua handũ andũ marahũrwo, no nĩ tũramoya na inyuĩ mũtikae kũnyitana na kũingĩria siasa, mũgiragie reri atĩ ĩrũngwo, tondũ nao wana siasa arĩa matarĩ
wira wa kuruta kana wa kuonania mendaga haria muingi uragamba hui magathi magakiriria ngui tutikwenda ngui reri ino ni ithui turathondekerwo. Mubango wa thirikari na reri ino wona yokirio ni kumitamburukia nginyagia mwena wa Isiolo niguo ikorwo ri ndaraca iri kunyitithania gitaro gia gatagati ga bururi na mwena wa rugongo na makiria mubango wa Lapsset wa Rika. Na oriri thirikari yambiririe mubango wa kwarahura urimi wa kahua, macani, mahiũ na iria, reri ino iroretwo iguru ta njira ya gutwara magetha thoko. No iguru ria maundu mothe irarehwo nigetha ihote gukuaga maguta kuma Nairobi gutwara nginya Nanyuki ni undu wa kambuni itagwo Vivo Energy igetha ihote gukinya North Eastern gutwara maguta na kundu kuu. Ruhonge rwa waki wa barabara rugite ati ukui wa mirigo na ngari nditu ni umwe wa maundu maria makoretwo magithukia barabara makiria cia gitaro gia gatagati, na reri ino ikirigirwo gucokia inegene riayo inegene riria ni rwimbo kuria aria manona na magacama umithio wayo metikitie ati gucoka kwayo gugucorera bururi bata wa thirikari cia matura na guthondeka mubango wa kunyitithania kaunti ici undu umwe na kuramata barabara. Ndona andu makiuga mugithi ucio ni mukuru ndungihota gwiko ndungikua mundu guthii Nairobi ni mathaa 8 mundu araingira kamatatu akaguthuka. Niĩ no ingenda kuga atiriri nake matatu irute wira wacio wa gukua andu, mugithi naguo nake rute ra gukua mirigo. Guikuruka nginya Ramu ni mathaa 3 kana 4. Riu no wone uria area ino itu ya Mount Kenya region tungihota gwiciria wega nginya riu turanyita nginya Miru uria tungikorwo ni turakinya iria-ini quickly no uria tungikorwo ni turakinya Nairobi quickly tukireaga indo tukikuaga andu tondu to mugithi wa gukua mirigo kwina mugithi wa gukua andu mothe kenda muyuru mwihoko wa aikaria kaunti ici 6 kuria reri ino itwikanirie ni ati wona yarahurwo weru tokorwo ringi tokorwo ni kwarahura matura maria mothe yakuanirie namo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.